Ona thutha wa thirikari kuhingura thoko ya wendia na uguri wa makandamia kaunti-ini ya Kirinyaga, arimi mathiete na mbere na gukirira thirikari rita riri kuhingirio kwa aguri kuma na nja wa bururi. Na ninkwenda kuga uboro wigie makandamia ni tumakite muno ni undu makandamia tukoretwe tugika ati makigurwa ni broker tukarigwa ni atia tungika tunarua ruingi muno ithu arimi ona to Kirinyaga ketuga ni kundu kwingi ona kuria Embu no gukubana makandamia ni maragurwa na mbei ire etagirire ndirari kuria na kuria Embu ndirwa ni igana rimwe ona Limbua ni aragikire wega aratuba ona 125 no riu ni tukwenda mangi moke makambuni mangi moke nundu competition wona yagi ari makandamia ni mekuthiguru na murimi ni egutetheka bata wakwa ni mbia nundu nyenda kurima biashara kilimo. Makiaria itura-ini ria Kithiga Gicugu, arimi aya maugite maragurwo makandamia na thogora wa thi wa ciringi 100 iria ni hathara maratara. Makandamia mabingurwa ni tuonete ugaruku munini tondu ba mbere makandamia maraguragwo na ciringi 30 na weiyo kingi ba muno no riu currently ni turona tondu kambuni rimwe iguraga cia twabingurirwa ni maraguriru ni marambirie kugura na matwambirie negana na ni marathi mathiete na mbere no tungiuga atiriri ni wega thirikari imenya atiriri ni kwagire na kindu turetwa climate change ni tuthumbukite muno ni undu tari ku muti wakwa ndirathire ndirakora wo mutemi ona rubwa na ni kuonania mukandamia ucio ni utiari mukuru fiu ni kuonania makandamia acio na methio na makuru tondu gutiki ndu ndakorire bo ndakorire ombarinderi ni kuonania no kawathire okiendio na nikio mbei iragwa ya makandamia kwoguo ndingiorio togu turuga thirikari ni kwende turore muno niketha kora ni makandamia matwe kubingurwa makabingurwa tiribu imwe undu tungibotaga ni ithu gugikora tugiteithia turi arimi kuringana na arimi aya thogora uyu umanite na kuingirio kwa aguri kuma na nja wa bururi aria maramagurira na thogora wa iguru wa ciringi 150. Kuhingwo gwa thoko ya wendia wa makandamia mieri 3 mihituku gwatigire arimi aya moko-ini ma broker kuona kuri na andu amwe maraguraga makandamia na thogora wa thi na kwatiriria arimi. Aria mabetwe wigiririki wa kurora arimi matiukaga no kubitukira inoro grievances citu ni kora itukinyira andu acio ona akoro matireka immediately ni marigwa kwina mundu urathingatiriria na kiundu kiu ni kiratukenia muno. Ningwenda kuga afa njokere ringi nyamu iyo section iyo mutahi wa Kagwe nierwe nyamu iyo ni irabinyiriria arimi na ta mundu wa guku minister uria umite thiini wa Mount Kenya region na nikuo kurimagwo makandamia na wingi ni agerie guteithia arimi ga section kau keberio nigetha murimi abewe control ya kwendia indo ciake na ndi mundu twaritwa athara muno ni mikandamia tondu yambiririe kuiwa ugakoraga makoro kuria menjirwe na mecini na ngandamia te nguru tukiigagua ni kira therukio na manjani na riu tukona ucio ti uboro tungiteithika niguo tondu tani mikandamia ndiagite o 10 ona riu kuna cio ndirakorire indwe na ndirarakara ni ungi ndiratema no thirikari ingi twiciria na twicirie wega no tuthii na mbere kurima mikandamia. Uici wa makandamia ukihira itura-ini riri kuriire iyo na itari nguru. Riu ni mahoete thirikari kugira ruhonge rwa AFA gwicurania uria mekurumbuia arimi na kwacithia urimi uyu. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, Njithagu Winaina wa Kiarie.